Muthenya ogi munene twarathimirwo ni nyene guku ni gwakũrana nyambe ngunyite ogeni na muthenya wa muthi turathomerwo magatheti ni Uncle John wa Hienyu kuma kuria gwa Kameme FM. Ririkana muthini ni gukorwo ngikurehera fixtures ya EPL muthenya wa umuthi. Ririkana ni kwina mathako ma EPL marathi na mbere muthenya wa umuthi, o hamwe na mathako ma AFCON marathi na mbere kuria Morocco. Riu ndagika ino nyambe nguririkanie subscribe channel ini no tondu subscribe ni gwa bata. Hindi o yothe turikoragwo tukiruta video teno ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri hutukagwo ni undu ona uriku. Karibu kwa magazeti ya leo. Kameme kamuigi tugithathaura magatheti na reke tumulike ngatheti cia muthenya wa umuthi keri kana muthenya wa Jumaine tariki 30 mweri wa Disemba mwaka wa 2025. Ndina ngatheti ithatu, na ngatheti ya The Standard, ndina ngatheti ya The Daily Nation, ndumwe na ngatheti ya PD. Na ngatheti ya The Standard kiogo kinene irario horo wegi kaundu karahananio na kaundu kahanikite mwaka-ini wa 1934 kule mwena wa Jeremani ni gukwira ni kaundu kari gugaka no handikitwo na githogo Night of Long Knives. Ngatheti na kura kimurika uria kiama kia ODM kirolete gukorwo gikiharagana o gia fiu kimerio o kaimana ni kiama kia UDA no ni thutha mĩario irakoretwo ikihanika keheri-ini muthenya wa Christmas wahanikire kule mwena wa Kilgoris muciini wa William Ruto mutongoria wa bururi kuria koretwo gicemania na atongoria matiganite a kiama kia ODM atongoretwo ni mutongoria wa kiama gikinwe Oburu Odinga na atongoria angi a kiama kia ODM kuragitwika ati muthenya wa Christmas mari na giikaro makiria thigũkũ magitamburura nyama cia ngũkũ makorirwo makiaria uria kiama kia ODM gikuharagana kaimana na kimerio o gia fiu ni kiama kia UDA tukimurika ndeto thutha kaida gatari kuraya no ni thiini wa meharĩrĩria ma gĩthurano kia mwaka wa 2027. Iyo ni ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Daily Nation kuratuika ati bururi wa Amerika ni ratengerania na andu marerikana ati ni makorirwo makiyambia na njira ya ungumania kuma kuri thirikari ya Amerika thutha ucio magicoka magĩũka gũcihithia thiini wa bururi witu wa Kenya na mabũrũri maria mangĩ makorirwo makigũrĩra manyũmba manene gũkũ Nairobi ũndũ mwena kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kuragĩtuĩka ati uyu ndo tumite ritwa ria bururi wa Kenya riko rikiigwika kuria magoti-ini kuria mwena wa Amerika ona gutuika riri tirita ria mbere kwa korwo kioneka undu toyo kuma mwaka-ini wa 2022 undu ni koretwo kihanika gwa kahinda we kuria kuratuika ati makiria ma ciringi bilioni 39 ni ciakorirwo ikiywo na njira ya ungumania kuma kuri thirikari ya Amerika igicoka guka kuhithio thiini wa bururi witu wa Kenya kwetukira mubango wa hithanitio wetagwo Feeding Our Future Program. Uyu ni mubango wa thondeketwo wega ni mutumia wetagwo Miss Amy Block mena muruna wetagwo Salim Said aria makoretwo makiuga ati ni makorwo magiteithia andu kuria mwena wa Minnesota kuria mwena wa Amerika mamahe irio hindi ya COVID-19 no thutha ucio makorirwo makioya kigina kia muigana wa ciringi bilioni 39 magiikia muhuko amwe ao mayuka guku Kenya makigura manyumba na mikawa ati nigetha makorwo makihithia mbeca icio matengeranitio nao na amwe ao na ni manyitetwo na magatunywo nginya utonga ucio wao. Tukumurika ndeto thutha kahinda gatari kuraya thiini wa ngatheti ya The Daily Nation. Ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily irario horo wegie ati wona wathikiriria uraigwa no matirilioni ma bilioni ma besha nimo mararĩrĩrio nĩ thirikari ino ya Kenya Kwanza kana thirikari ino ya UDA no kuragĩtuĩka ati wona wakinya ground urakora gũtirĩ ciringi ona ĩmwe irakĩoneka kiruta wĩra kuratuĩka ati ni igena nyingĩ mũno thirikari ino ĩkoretwo kiuga nĩ gũkorwo gĩthondeka cia gũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũthii wa na mbere kana gũthondeka maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ni igena nyingĩ mũno kuma o kĩgĩna gĩtagwo Youth Enterprise Fund kigina getagwo Social Health Fund nayo SHIF odoma na kigina kingi kirathondekirwo o riu ica ikuhikiretwo National Infrastructure Fund NIF ikeni kia muigana wa ciringi bilioni 5 kira gitanyitwo ati hii kingirutithio wira wega ni giguteithĩrĩria thiini wa waki wa mabarabara no maitho-ini ma kĩbũrũri kurakioneka ati bũrũri wa Kenya ni urageria gukorwo ukigucĩrĩria aigithia kuma mabũrũri maria mangĩ moke marute wĩra gũkũ Kenya no wakinya ground thiini wa bũrũri witu wa Kenya Kenya wona wa moria marauga ati gaka no gacira karathondekwo kana gathondeketwo gathagathagetwo gaguteithĩrĩria itang'ana na andũ arĩa marekire marĩ thĩinĩ wa thirikari arĩa mena itura thĩinĩ wa thirikari gaka no gacira marathondeka gakwĩyethera mbeca gagutabania ungumania kwĩrĩra mbeca mariganĩrwo nĩ a Kenya na maũndũ marĩa mabataire. Reke tũthiĩ na ngatheti ya The Standard.
Lukora twekate mufango ni uhaririirio ni uthugundetwo wega no karikiririo no gakorwo kiariririo wega ukoneka nginya uria ukurutithio wira na uyu ni mufango wa gutigirira ati kiama kia ODM ni giathinikana giathira o gia biu kiamerio kiigana thiini wa kiama kia UDA na kuratwika ati uyu ni mufango uhaririirio wega kuratwika kwina bia mabilioni ma mbeca ukorwo ikihuthika thina mufango uyu wothe uyu ni kuromerera mucemanio wa korirwo kihanika muthenya wa Christmas mucini wa William Ruto undu na atongoria angi a kiama kia ODM aria mekinyetie na maikoro makiaririria maundu matiganete megi uria kiama kia ODM giguthira kaimana kigire thini wa kiama kia UDA. Gatheti ino ya The Standard yandikite na demo nene haria rogwe kandika Night of Long Knives na ikorwo na thoma history no korwo kimenyo horo wegie Night of Long Knives ni ndeto yahanikite bururi-ini wa Germany kuria mundu gwetwo Hitler Adolf Hitler akorirwo agithugunda ithugunda ritari riega riria yahanikire gatagati-ini ga thiko ithatu kuma tariki 30 mweri wa June nginya tariki 2 mweri wa July kwari mwaka-ini wa 1934 no githoma history ni kuigwa ati mundu gwetwo Hitler akoretwo akiona ati aria makorwo makimungethera ni mamutindikire muno na mamutindika muno akiona ithugunda riria enario riria ingiruta wira no kumanina kaimana no cio niguo wari mubango uria abangire reke gicokereria roge utararia wega uria ekire makinya maria akinyukirie nigetha ameherie ni turacokereria tugucokereria oro ni nyambe ngomenyithie horo wegie kuria Nice Digital City ara marakorera mutu mwega muno wa ngima uretwo Nice Extra Premium mutu mwega muno wa gikiro kia iguru wona wale na family yaku mukagia na 0720 Megi heritage na mbere na kuigaga brand ihoketwo muno ni aciari 0640 Deacon College Training financing odomwe na boostika ino ni andu aria marenda gukorwo makiambabateria biashara yao wirenda uguo okorwo ugikinya kure kwa Equity na okorwo ki download app ino ya Equity kana hinya *247# nigetha maundu maku makorwo makigacira. Gatheti ya The Standard gugutaragiria horo wegie ondo uria uririkanagwo no getwo Night of Long Knives kuria Hitler akorirwo akirona akiona ati aya ni mandindikire muno aya no marandindika muno kihoteti na githugunda ithugunda ne okorwo akimanina ogia biu gatagate ga tariki 30 mweri wa June nginya tariki 2 mweri wa July mwaka-ini wa 1934 Hitler agikorwo ena ithugunda aria kunina aria matongoragia meng'ethaniro kana mwena wa mung'ethaniro ambirie na mundu gwetwo Kurt von Schleicher uyu oragirwo kuri tariki 2 mweri wa July mwaka-ini wa 1934 na wona akorwo akimunina kana wona amuragithia uyu akoragwo agitongoria jeshi ni akorwo agikara thi na jeshi nigetha makorwo makiguana na makorwo makiaria mwario oro umwe ndatigire hau by the way mundu gwetwo Hitler no akorirwo kinina mundu wetagwo Gregory Strasser uyu ni wari mutongoria wa kiama kia Nazi na oragirwo o mwaka ucio wa 1934 wona oraga aya eri agicoka kihinyiriria aria othe makorwo making'ethanira nake thiini wa thiko icio ithatu mundu gwetwo Hitler ni akoretwo aharaganitie mibango ya aria othe mamukagirira kiuteti reke tucoke thiini wa ngatheti ino gukuhutagiria o hanini horo wegie ndeto ndakonda gutariria iretwo Night of Long Knives thina wa ngatheti ino tucoke thina wa mucemanio uyu wa mutongoria wa bururi William Ruto na atongoria a kiama kia ODM aya atongoria makoto magikinya muthenya wa Christmas Day kuria kwa William Ruto ni hamwe na mutongoria wa kiama giki mundu gwetwo Oburu Odinga muikariri giti wa kiama kia ODM Gladys Wanga ari thina wa mucemanio ucio cabinet secretary mundu gwetwo Opiyo Wandayi ari kuo mena mundu gwetwo Wycliffe Oparanya ona kiririkana no cabinet secretary odomwe na muhori mushalisha wa aria anini thina wa bunge ni mundu gwetwo Junet Mohamed odomwe na governor akore mwena wa Gicua-ini mundu gwetwo Nasir na thina wa mucemanio uyu ni kweli kandikana wakorirwo kiariririo uria aria marakorwo makiregana na kunyita mbaru kana marakorwo makiregana na mundu gwetwo mutongoria wa bururi William Ruto na methaini wa kiama kia ODM ni gwathugundirwo ithugunda ria kumaikia nja na yani hamwe na secretary general kana mwandiki munene wa kiama kia ODM mundu gwetwo Edwin Sifuna odomwe na senator wa kore mwena wa Siaya mundu gwetwo James Orengo mundu gwetwo muikariri giti munini kana munini wa muikariri giti wa kiama kia ODM wetagwo Godfrey Osotsi odomwe na Simba Arati ucio ni gavana wa Githii Babu Owino niwe MP wa Embakasi East odomwe na Caleb Amisi wekorore MP wa kore mwena wa Saboti kuragituika aya tone marakorwo makiregana na Ruto ni makorwo magiikio nja wa kiama giki kia ODM
Gukerekana ati nginya aria angi othe marakorwo magikuruhania na murengo kana na mwena wa Third Force ona one mabangire gukorwo magikionja kana makorwo makiherio kaimana thini wa kiama giki kia ODM na mucemanio ucio wakorirwo githie na mbere muthenya wa Christmas Day wakorirwo ukiguithanirio ati William Ruto ni gukorwo akirugamia icera riake ondo mwene micemanio yake yothe thiini wa gicigo kia Nyanza nigetha akorwo akeninanina ngucanio gatagati ga kiama giake na kiama kia ODM. Oho Ruto ni akorirwo akiendekithia ati atongoria othe a ODM na atongoria othe a UDA thiini wa gicigo kiu kia Nyanza ondo mwene kuria gukorwo kwina unyiti mbaru wa kiama kia ODM makorwo makiruta wira wa kuiguithia a Kenya makorwo makiandikithia na uingi muno marita aikia a kura na atongoria amwe ya kiama kia ODM ni makorirwo makiendekithia ati kiama giki kia ODM gikorwo ikinyitana fio na kiama kia UDA ODM ethire na iriganire igire thini wa UDA no ngiririkana mwaka-ini wa 2022 kaundu ta gaka ni kahanikite gatagati ga kiama kia NDP kia Raila Odinga na kiama gia President Moi kiama gia KANU ni kwani na macemanio wahanikite thini wa kiharo gia Kasarani Stadium mwaka-ini wa 2022 nao niho mutongoria wa bururi hindi yo President Moi akorirwo akirugama na githura mundu gwetwo Raila Odinga kimwamura arita mwandiki munene wa kiama gia KANU no ririkane hindi yo Raila Odinga ari na kiama giake giki kia NDP na hau niho uhiki wake hanikire wa gatagati ga kiama kia NDP na kiama gia KANU uhiki utacokire gukorwo ugitigithukanio o wega tondu aya ni makorirwo makigwatira iturwa thiini wa thirikari na geturwa kimwe kiria korirwo ikenegero mundu gwetwo Raila Odinga na aruna ake ne geturwa kia deputy speaker ondo mwena iturwa ingi thiini wa thirikari hindi yo mwaka-ini ucio wa 2022 kuna kirekana ati mufango uyu wakorirwo githugundo kuri muthenya wa Christmas kiumia kihituku kuria muciini wa William Ruto gwatwikire ati uhoro wigie kunyitithania ODM na UDA ukorwo urikite tugikinya mweri wa gatandatu mwaka turorete mwaka wa 2026 kiama kia ODM nikihaririria mucemanio munene wa delegates no gukorwo ku mweri turorete mweri wa January na kuratwika ati maundu maria makorirwo makiariririo iyo ne gukorwo iri agenda iri nene muno kana niguo undu uria munene muno ugakorwo ukiariririo thiini wa mucemanio ucio wa mweri wa January mwaka turorete mwaka wa 2026 na kuringana na mundu gwetwo Nasir uririkane uyo ni umwe wa deputy leaders aria atatu wa kiama kia ODM augete ati kiama kiao kianageria kurugamia ahoraniri giturwa kia president maita o matatu manjire na kiama gia kodi magicoka makirugamia mutongoria wa kiama kia NASA arwirire giturwa kia mutongoria wa bururi akirema kana gaha gukirema guthuo cio maikorwo makimurugamia na kiama kia Azimio na gakiuga ati mageretie maita matatu makigeria na kodi makigeria na NASA makigeria na Azimio makiremwo agakiuga atiriri hatire thina mwaka turorete wa 2027 thiini wa githurano kinene twiko tukinyitanira na UDA tugerie kana tugakorwo tukihota kwigwatira giturwa kia mutongoria wa bururi mwaka-ini wa 2022 ririkane kwani mufango o toyo gatagati ka Raila Odinga na mutongoria wa hindi wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorirwo agikira campaign mundu gwetwo Raila Odinga ona gutuika maundu hindi o makiri ngurani no ria makiri muthenya wa umuthi tondu mundu gwetwo Raila Odinga uria wari mutongoria wa kiama kia ODM ni akireketie kuhuruka na kuririkana ati thina wa mucemanio ucio wa Christmas kiumia kihituku wakorirwo agikara mathaa o meri na thina wa mucemanio ucio maundu ni maingi muno makorirwo magikiariririo aria mari kuo makorirwo makiuga makwirutira ogia biu bia ciao ciothe na mathaa mao mothe gutigirira ati mibango iyo makorirwo magikinyariria iyo makorirwo makiguithaniria muthenya wa Christmas Day gwikinya tariki kana gwikinya mweri wa gatatu mwaka turorete wa 2026 ndona ti mweri wa gatandatu ati gwikinyithia mweri wa gatatu March 2026 maundu macio mothe ni magokorwo marikite makurika kana makuhanika ati mbere nene kiama kia ODM kurerekana ati nigikorwo gigithaga kana nigikorwo gigithondeka ithurano nini ici ni cia kiama-ini kia ODM gukorwo githurwo delegates agi eru wona gwekwo guo na tugicoka thutha kidogo thiini wa ithurano icio cia ODM kurerekana ati mbeca iria gukorwo ikihuthika itikuma thiini wa kiama kia ODM uria ukuruta mbia icio kana gukorwo akenena mbeca cia gwika githurano kiu ni mutongoria wa bururi President Ruto wakigwa ekithie kana korwo akihena mbeca cia gwika githurano thiini wa kiama kia ODM guthurwo delegates thutha cio delegates aya makorwo magiikara thi mahitukie kunina kiama kiao kia ODM kiingira thiini wa UDA mufango uyu wothe kurerekana ati wona maikara thi meka mathabu mao maronire makuhuthira kindu ciringi bilioni 5 gwikithia ithurano icio na gutigirira ati kiama kia ODM ni kiamerio o gia biu
kiagira thini wa kiama kia UDA na mutongoria wa bũrũri arega kwaria kiumia kĩhĩtũku arĩ kĩharo-inĩ kia Raila Odinga Stadium hĩndĩ kwarĩ na mbĩtĩka cietagwo Genoa Governors Cup ciharĩrĩirio nĩ Governor Gladys Wanga. Ruto nĩakorirwo akĩaria na akiuga kana akorirwo akĩrũgama na akiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ kiama kia ODM na kiama kia UDA nĩ cianyitana meharĩrĩirie-inĩ kana makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo kana mũkĩra ũrĩa ũngĩ naguo atongoria arĩa matarakorwo makĩendana ndeto ĩno ĩhanĩke kana matarakorwo makĩiguithania na mũtongoria wa bũrũri ũyũ President Ruto nĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna na Osotsi nĩ makoretwo makĩregana na atongoria amwe ta mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga makamorota mena Junet Mohamed makiuga atĩ aya nĩo marendia kiama kia ODM na marenderia kiama kana marenderia mũtongoria wa bũrũri kiama kia ODM tondũ nĩ merĩirwo iturwa itiganĩte hihi mangĩgacinda mwaka-inĩ wa 2027. Reke tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ga kerĩ herũgano rwandĩkĩtwo horo gie family ya mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Rĩu family ĩno nĩ yendekithĩtie ũthuthuria wa mbĩkwo werũ wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jirongo ũrĩa warĩ senator wa kũrĩa mwena wa Vihiga etagwo George Hanini. George Hanini nĩ araragia mũthenya wa ira thĩinĩ wa kũririkana mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo na arakorwo akiuga atĩ rĩu family ya mũndũ gwĩtwo Jirongo ĩna ciũria nyingĩ mũno na nĩ yendekithĩtie gũkorwo gĩkwo ũthuthuria werũ kũmenya nĩkĩĩ gĩakorirwo gĩkĩũragana gĩkĩnina mwendwa wao mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Na Hanini araragia hĩndĩ ya igongona na kũririkana Jirongo na kauga atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Jirongo kĩna ciũria nyingĩ mũno itarĩ na anja. Na Hanini arakoretwo akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Jirongo kũrĩa mwena wa Goseta mwena wa county ya Trans Nzoia kũrĩa augĩte ũthuthuria ũrĩa mekĩte nĩ ronania atĩ ũtukũ ũcio Jirongo akorirwo akĩhurũka aumĩte mwena wa Oasis Karen gũkũ Nairobi. Thutha ũcio ngari yake ĩkĩoneka ĩrũgamĩtio handũ kũrĩa mwena wa Park Place. Thutha ũcio gwatuĩka atĩ yagĩcokire kuonekana kũrĩa mwena wa Naivasha. No kũringana na mbica ironeka cia CCTV kũrĩa mwena wa Naivasha ngari ĩyo harĩa ĩroneka ya mũndũ gwĩtwo Jirongo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa petrol station kũrerĩkana atĩ nĩ yarĩ na andũ erĩ ĩgĩcoka ĩkiuma ĩgĩka mũtino. No andũ acio erĩ ũthuthuria wa borithi ndũronania nĩ andũ acio kũrĩa mathire kana nĩ ya ona mĩrĩ yao rĩ ndĩacokire gũkorwo ĩkĩonekana. Na gwĩtuĩka atĩ family ĩno ĩna ciũria nyingĩ mũno tondũ marauga atĩ nguraro iria ironekana thĩinĩ wa mwĩrĩ kana cionekire thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo itiratwarana wega na mũtino ũcio. Makauga atĩ icio nguraro itiakorirwo ikioneka kana itiaumanire na mũtino ũcio wa barabara. Magakiuga atĩ nĩ mekwenda ũthuthuria wĩkwo na kinyi ũthuthuria mwega kũmenyeka andũ acio marĩ thĩinĩ wa ngari ya Jirongo nĩa mathire kũ tondũ ona mĩrĩ yao rĩ ndĩacokire kuoneka nĩ acio na mathire kũ na maumĩte kũ na mekaga atĩ thĩinĩ wa ngari ya mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Na mwena wa borithi nao makauga atĩ nĩ mareka ũthuthuria nĩ kũhĩtũkĩra Deputy Inspector General mũndũ gwĩtwo Gilbert Masengeri ũrĩa ugĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrekwo nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩka ũthuthuria kinyi mamenye kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo akorwo akĩhurũka. Reke ndagĩka ĩmwe igĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩria na ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere horo wĩgiĩ bũrũri wa Amerika gũteng'erania na andũ aigana ũna arĩa maire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 39 billion kuma thĩinĩ wa thirikari ya Amerika magĩcoka amwe ao magĩũka gũkũcihitha gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makĩgũra manyũmba manene na kuma mweri-inĩ wa September mwaka wa 2022 rĩtwa rĩa bũrũri witũ wa Kenya nĩ rĩkoretwo rĩkĩiguĩka thĩinĩ wa magoti kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA tondũ kũrĩ mweri-inĩ wa September mwaka wa 2022 andũ 47 nĩ makinyirio bao-inĩ mena thitango itiganĩte cia ungumania kũrĩa makorirwo makĩiya mbeca iria ciakoretwo igĩbangwo gũteithĩrĩria ciana na andũ arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19 mbere ya mwaka wa 2022. Waituĩka atĩ rũhonge rwa kĩhoto rwa Department of Justice kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ rugĩte atĩ gũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ andũ 77 nĩo maikĩtio thĩinĩ nĩo makorwo mena thitango kana marakorwo magĩtindĩkwo na thitango cia gũkorwo maiyĩte makĩria ma ciringi birioni 39 iria ciarĩ cia gũteithĩrĩria andũ matiganĩte arĩa matindĩkĩrĩirio mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19. Amwe arĩa makoretwo magĩkinyio bao-inĩ na nĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũndũ gwĩtwo Abdiaze Farah, heno geletwo Abdi Majid Nur, Mukta Sharif, Hayat Nur, Mohamed Ismail na mũndũ gwĩtwo Liban Alishire. Ũyũ nĩtwo Liban Alishire
nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra kana akorirwo agĩtĩkĩra atĩ nĩ aire makĩria ma ciringi mirioni 315 akiona nĩ wega acirehe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na akĩgũra mũkawa wĩtagwo Karibu Palms Resort kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na nyũmba ĩmwe nene gũkũ Nairobi na gũtuĩka atĩ nĩ arakorirwo agĩtĩkĩra kana akorirwo agĩtĩkĩra kũrĩ January mwaka wa 2023 na agĩtĩkĩra gũcicokia kũrĩ thirikari ya Amerika nĩgetha mbia akoretwo agĩkĩhũthĩra kana akoretwo agĩkĩiya ikore gĩcokerera thirikari ĩyo. Heno ngeretwo Shafi Farah nĩ mwanake kana ndĩmwĩte mũthuri wa mĩaka 26 we akorirwo akĩiya mbeca iria akorirwo akĩiya kuma thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Amerika nĩ arakorirwo agĩkinywo igoti-inĩ kana akorirwo agĩkinywo igoti-inĩ na ambĩte gũthiĩ kũrĩa mwena wa Amerika mwaka mũhĩtũku arĩ ta refugee kwĩhitha kũu na nĩ arakorirwo akĩohwo miaka 28 tondu mbeca iria akorirwo akĩiya ciakorirwo igĩtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China na mawatho ma China matiĩtĩkĩrĩtie bũrũri wa Amerika gũkorwo ũkĩgĩra mbia ciaguo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Rĩu mũndũ wĩtwo Shafi wa mĩaka 26 arakorirwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa 28 years nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca. Nĩ rũgano rũraihu mũno rwĩgiĩ ũrĩa andũ mathondekete kambuni itiganĩte cia gũteithĩrĩria arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio mũno nĩ COVID-19. Tarĩu ĩno ndĩrakwĩra ĩretwo Feeding Our Future. Ĩno nĩ kambuni yakoretwo ĩgĩthondeka makĩria yaugĩte ĩthondekete kana ĩna makĩria ma ituo kana mĩciĩ 250 cia gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na thĩna. No kũratuĩka atĩ maya mothe marĩ maheni tondu list ya marĩtwa marĩa mothe maheanaga yekĩrĩtwo kana yagathĩkĩtwo marĩtwa ma andũ matarĩ ho nĩgetha andũ aya makorwo makĩiya makĩria ma ciringi birioni 39 kuma kũrĩ thirikari ya Amerika. Nĩ marakĩnyitirwo amwe ao nĩ magũicokia arĩa angĩ nĩ mohetwo makĩria ma mĩaka 20 o mũndũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kuma gĩcuka nginya hĩgĩrĩra-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mwene Nyaga. Ũguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ mekũhanaga na ũcio nĩ Uncle John Wahianyũ wa kuma kũrĩa gwa Kameme FM agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa mahana haha moko-inĩ. Rĩu ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo na ĩrathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ mbara icio irakorirwo ikĩhanĩka kũrĩa mwena wa Trans Nzoia na ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũhamithio kuma kũrĩa metaga kwao. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ tarĩu ndagĩka ĩno world ũrĩa hana kũrĩa Nigeria nĩ kũrarĩ na mbara ingĩ ta ici, no rĩu mbara ici mwena wa Nigeria irakorwo igĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ a ISIS arĩa makoragwo makĩhũra andũ a Christians na magakorwo makĩnyita mĩgwate arutwo anini mũno na makorwo makĩhũra a Christian na kũmahamũrithia kana kũmacinĩra manyũmba mao. Handũ harakinyĩrĩria nginya Trump nĩ kũigua rũgano rũrũ ageka ũthuthuria makĩnyitanĩra na thirikari ya Nigeria na gũkorwo magĩikia bomu kũrĩa ici cia ISIS koragwo cikĩhitha na gũkĩmaripũra nĩgetha gũkorwo gũgĩtuliza maũndũ mĩena ya Nigeria. Rĩu gũkũ Kenya nĩ gũkĩona andũ ta aya makĩhamũrithio. Rũcio nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kĩndũ ga kana hau ũguo ũrathiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo igĩteceka na kwaga gwa gũikara thutha wa kũmahamũrithio. Na Kenya tũkoretwo na history njoru mũno gwakinya nĩ mbara cia gĩthemba gĩkĩ. Karatathi-inĩ ga gatatũ gakauga ũhoro wa mawaziri marĩa makoretwo makĩremerwo nĩ mawĩra mao kana makoretwo yani mategũkorwo make decision solid kana decisions ina kũrĩa irathiĩ na mbere. Tongorio nĩ Murkomen arĩwe minister wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Churchill nĩ minister wa energy. Ũyũ kwanja nĩ arĩ history njoru mũno ĩgiĩ maũndũ marĩa anaheo ma kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa country ĩno itũ Duale. Ũyũ nake akoretwo agĩthiũrũrũkithio ministry-inĩ ciothe kũrorwo nĩ ha angĩkorwo akĩiganĩra. Rĩu ndagĩka ĩno nĩ minister wa health. Ogamba nĩ akoretwo akĩgeria tondũ gĩthomo nĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ in a new transition na gũkoretwo gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩcenjia wakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩta gĩkĩ gĩa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na Ogamba nĩ ageretie gũkorwo stable kana seeing a good transition. Nĩ akoretwo agĩtongoria ũhoro ũcio na njĩra njega. Reke rĩu tũrũge kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mwena wa EPL mũthĩ arĩ mũthenya wa date kana date 30 gũkorwo na EPL mĩbira ya EPL gũkorwo ĩgĩthakwo na Burnley gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni Newcastle. Macio nĩ mathaa ma 4:30. 4:30 ũyũ nĩ gũkorwo na Chelsea gũkorwo ĩgĩthaka na Bournemouth thutha wa Chelsea gũkorwo ĩkĩhũrwo nĩ Aston Villa weekend ĩrahĩtũkire. Gĩtũmi nĩ ũmũthĩ megũkorwo
kana nĩ megũkorwo makĩnjika kamua at least magĩkorwo magĩkĩra gap ya point hau ũguo. Nottingham Forest magũkorwo magĩthaka na Everton, West Ham magakorwo magĩthaka na Brighton. West Ham nĩrathiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra moru, nayo Brighton ĩgathiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra mega, na ũyũ nĩ mũbira ũmwe bado ũgũkorwo wĩ mũnene mũno. Tũngĩrora mũbira ũngĩ ũgũkorwo ũgĩthakwo thaa 5 na ndagĩka 15 kana 5 na quarter, Arsenal megũkorwo makĩnyita ũgeni Aston Villa. Ririkana Aston Villa ĩkoretwo ĩkĩringa timu ici nene recently, kana weekend ĩrahĩtũkire nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Chelsea mabao 2-1. Reke rĩu tuone mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ megũkorwo makĩrũgamia ihenya rĩrĩa Arsenal ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere narĩo gũtongoria jedwali ya EPL. Ririkana Arsenal matongoretie EPL na point 42. Mũndũ gwitũ Manchester City agoka namba 2 na point 40. Aston Villa agoka namba 3 na point 39. Ena two difference ya point 3 na ũrĩa wĩ namba 1 arĩ nĩ Arsenal na ĩkorwo gĩthaka nake mũthenya wa ũmũthĩ. Arsenal iwapo watashindwa mekũrũgamĩra hau point 42. Aston Villa iwapo watashinda watakuwa na point 42 na watatenganishwa na mwana Arsenali na mabao peke yake. Leo Aston Villa ni akoretwo akĩingĩra harĩa kileleni na gũkorwo rĩu akĩrĩ barathi ya gatatũ. Manchester United megũkorwo magĩthaka na Wolves. Wolves nĩ thiĩte na mbere na kuonania maumĩrĩra moru na kĩrigia na point ta 2. Ũguo Manchester United makanyitanĩra na Chelsea namba 5 na namba 6 mtawalia point ni 26. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo kũhana. Mũthenya wa ira AFCON nĩrakorirwo ĩgĩthakwo na ũũ nĩguo kũrahanaga. Mũndũ gwĩtwo Comoros na Mali nĩ makorirwo magĩthaka marauma draw ya gĩbũgũ kwa gĩbũgũ thutha wa Mali kũheo kandi ndune. Zambia marathaka na Morocco. Morocco ĩratongoria bao 3-0, kũrĩa Morocco ĩthiĩte na mbere na kuonania maumĩrĩra mega ĩgĩtongoria grupu-inĩ ya A thutha wa gũthaka mĩbira 3 na gũkorwo ĩgĩcinda mĩbira yao yothe. Angola magathaka na Egypt, magĩthaka na Egypt mũthenya wa ira na marauma draw ya gĩbũgũ kwa gĩbũgũ. Zimbabwe marathaka na South Africa. South Africa ĩrakorwo ĩgĩcinda bao 3-2. South Africa nĩ imwe ya iria ikoretwo ikĩonania maumĩrĩra mega na gũthiĩ na mbere na gũtongoria grupu-inĩ ciao. Mũthenya wa rũciũ nĩngakorwo ngĩkuonia standings cia group stage cia AFCON ũrĩa ikoretwo ihana, tondũ thaa ici mĩbira ti mĩingĩ mĩthake nĩ group 2A na B ikoretwo igĩthaka mĩbira 3. Ũguo igakorwo ikĩmahe point njega cia gũkorwo ikĩrũgamia kana ikĩrũgamia wega, kana cigakorwo ikĩonania timu iria igakorwo igĩthiĩ na mbere kuma hau he group stage kana iria igakorwo igĩqualify. Tũthiĩ kũrĩa tũrore mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa fixture ya mũthenya wa ũmũthĩ hana o kũu Morocco mathako-inĩ ma AFCON. Tanzania ĩkorwo ĩgĩthaka na Tunisia thaa 1. O hau thaa 1 Uganda majirani maitũ makorwo magĩthaka na Nigeria. Nigeria ndĩkoretwo ĩgĩũka namba njega, nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũtha timu na nĩ ta already nĩ qualifyĩte kuma group stage-inĩ. Benin ĩkorwo ĩgĩthaka na Senegal. Senegal nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria grupu-inĩ yao. Botswana ĩkorwo ĩgĩthaka na DRC Congo. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Rĩu ndagĩka ĩno ngorwo ngĩkũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe tũgũkorwo tũkĩruta video ta ĩno ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Gũkũ nĩ gwakũra na tupatane hapo kesho masaa kama haya papa hapa. Asante.